Gabasha mwana wa Kikuyu online media kwenye wako bora kama mwema makeria to shoto kwa ndio wari akokiri mwana yake ni makeria na wakira mwana wote nake au akiyogi anataka message ile kwenda ukinya kuuja mwana wa moto na media shoto shike kwa hiyo ndio kama hodia ndio story yake ndio na baba haria gona wa kuiko na Castro na Chepiko na yeye view no media shoto shike kwa na na kwa hizo ugo tena kwa ni joga ni joga kwa kiasi makindoro apostoli mwega ni mundu mzima David makigate oto muradi mene muradi na bidileka ono kere kumekate ndake na muno ona muka kwa yunike no ngene todo it is beyond my expectation liko mwele na tiko kane mogoka ndoende popula na ndoende sele Ena mboga gatiri ya tutaenda mbali. Amoni hapa ni wapi? Kai. Ate utaenda wapi? Bali. Ati akili yangu aje veta kwa boroki. Na nikunya mani nitenda wale makanya wasikanyisha. Ndiye Kenya pende mshokeria kazi kwa gastronomia endelea zote. Kikuyu trading na shiole that's Kikuyu online TVs na kile mmoja tu kaudu kama kega yate dafari nene yake yake Citizen TV na KTN siajirie na lechini watogo muro ya nadimo na deka mudanyo wa medenya ona yeke ya na munga koro muri atwanene amuke maundu manene na gaya mwerekerie mutondo wangu ndiyo kana ni wete igete ya noni yende kisima yani kisima jidi munya kosio adole ma operated nani na social media ni madhiete na dole tabirina mudogo tamboya boya akira agashati kamwe na matrosa kahia na gataka ubete kama ya waini mang'ombe umuthi unega yera twarithie nanyita tugithigwe saimo na kuogo kiagera tugiuka kuri nyiwe ukiagera ndio ndio kana mukamwe kirithie gaturetire na milioni kada gakaire tukare kama Tugitega gapio. That is good. Onani godia dina boko ndari na hale City Stadium ona ndieregere na ukoro na kundu tabuko Ndio na kulia tu. Ndio na kulia tu ni kodo weta kwa State House Tumuragiria na tu hapa ni ndugatidio kimoria nero rere tu na maitho tekindu kimwe itetikiti thini wa mutunde wakwa failure is not a vocabulary kindu ndiridetekira ndiri yakoro thini wa meciria makwa kindu gitagwo failure never associate failure na ni reke kwira tugikwira igikwira ni kama mora kirima kia ngomuri ndocio ri wetekira niko momora nigikago igikwira ni gekona this speed no ni gikena todo hera nyumite ni haraini demo kekere nito gani to como mora muri nito amiga kazi mena mishika na mena maundu mothe nito amiga kazi nito gani to gita uko iboda dire jera ya kamite nito ndia ya kuliki moja tukimata todo wetekete you have to believe wetekete kekere mode kumaigo kona ine Igongona ria Ngai ya kuhingura gikaro giki nekirite nda wikara ha 1 year only 1 year na ugoka makocio githiguthirari nika kodi na kiwanja tiruai na tikamuru na tijoska na tibroti maguta asha go kugatarati nyumba iguothe yakireka igu wow this year this Nairobi tikioneki ni dream akire kura ndio kilimono muno ndio kijanga goto ndio na ndo makeria ndo nitake ni muno ni Harrison kokoro ube kuna tuli kijana ni mumo ndio ndo wako very successful na no kuri manufacturing ni ya hii ni wakora ni kwa ndo tutafa hali irani meritu reke kwire
koro nä rä rä a må ndå aragio kä å rä arä na before honokete na ngarä rä koro nä ndorä tio nä må ndå rä å ngä enda gå kristiano kana må ngä ingäakuribaire må ndå gå tirä kundå kwä andå metä kä tie ngoma ta kanitha gå tirä kundå kåu kå rä andå o mbä rathä ta kanitha-inä ta u nä rona mwana gå kuma na security ä yo ng'ang'oka na security tondå kå rä tå må ndå tå raire gå kå tå rä te maguta tå kiuga gå kå gå tigwä kä ro gå kå no nginya kå hingwo na arä a mareka å guo nä maneiba kanitha cia neiba atä nä ndoka kå matumia wacika rä u karigwo atä rä rä thä ä no twä na andå 2 billion 7 billion macaina nä 2 billion na biblia rä u atä rä rä jesu anacoka nä ng'ima yamenya kä jesu na he bilioni 2 cia andå nä tå macaina ona itarä ndagå na rä u nä å renda gå kå kå hingwo nä å ndå wa nä å ndå wa andå igana rä mwe å cio wä tagwo rä no gä canjama nä mekå bangä te gä canjama makebanga wega rä u rä he kä ndå mekå rigä te ndä komanda mimi nä yule yule nä kuda nä uniform må ndå acenjagia but I'm still the commander and ndä mwena å ndä må ndå må ru må no kå hå rana ciothe rä u mekå geretie kå rehe gä canjama atä drama gå cio nä wakorera hau kä enda makä gerie na ta mekwararia no nä ndakämenya ä no nä kanitha na må nene wao kwetagwo ndå ra wa rå ingä na ndå ra wa rå ingä anamba njega mekånja kwä ngoma cikåmagwo na mbara na kwä ngoma cikåmagwo na jesu rä rä akorire andå me kanitha-inä rä makä ruta biacara rä ndahoire nyahunya makä mathondeka rä u rä kwä maå ndå mamwe andå mangä tabauticiana tuikare na njä ra ä rä a njega rä tå menye ngoma ya kå hå rwo mbara ya mwä na ngoma ya mahoya tå ngä tabauticia ngoma icio bå rå ri-inä twakena na bå rå ri-inä wakwa nä ndona harä a tondå ngiuma live nä ndä roragä ra no andå makiuga atä angäkorwo nä wahonoka agakä angäkorwo nä warigå ndagä tacio ndotintomasestre ndångäthikärä nä ndimeraga atä rä ra nä kä onaga introduction yakwa gä kahingo ciothe nä njätagwo ndå ra å rä a warä må nene wa må gä kundi gä kang'anie gä kundi gä kä rä re må kanda nä getha mwandå å menya atä you are dealing with me. I'm not a saint na rä kä ngire rå gano rwakwa mwä wakwa nä å ndå rwandä kä rwo ngathä-inä tå ngä kumbå rire waku rä tå ngä korwo gå tirä må ndå wä gåkå gå tirä må ndå wä gåkå smart. We are all having issue. Wä na kaishu gaku nä na kaishu gakwa na tå icio tå u tuothe nä tå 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 maga tå thä nä ä tå re kanitha rä u mehia maku rä nä mo matå rä te tå re kanitha gä kuo gä a må ndå rä nä kä gä tå mä te må ndå wa må caria hingå rä a mocarä må ndå wa mathatå kå rä na akä ahoyaga må ndå akue nä okaga kanitha-inä må ndå wa mocarä okaga kanitha-inä kå hoya må ndå ä ke atä rä u he må ndå memba gå kå nä wa mocarä nä andä hagä kaingä å rehage na taithii ugaga atä rehei icunjä cianyu cia ikåmi muone kana nä kå må hingå rä ra mä rango na å ndå å cio nä mahoya marä kokaga kä hoya rĩngĩ andũ makwĩ mĩrango nĩgetha mwana wake atĩ mũrĩmi arangĩrĩte ena mwana arenda gũtwara mũrĩmi atarĩ na mbeca ndĩmũhoere agĩe na mbeca ndiramũhoyagĩra gake barabara ndiramũhoyagĩra hingũre nduka ndiramũhoyagĩra mũkue nĩgetha mwana wake aikare wega ũkue nĩgetha mwana wake aikare kĩambia mũrĩmi aikare wega na akarie wega anyita hiyo ndio maisha ni maisha. Hiyo ndio raha ya maisha. Hiyo ndio raha ya mtu radhi niko. Mtu yule mwikarete mugemete haha muri athaka muno. Hiyo ndio raha. Hebu watu wa media na matu turautuma citizen na kina makamera manene ri. Kuno no muyo mugi kwa imwe ndio muji. Na hiyo mura mahinge. Wajita nigetha mu thrive. That's life. Hiyo ndio style ya ukara. Ũngĩhota ku understand stage ya gũikara thĩna rĩ ndũngĩgĩa na thĩna ta rĩu acio marauga angĩkorwo nĩ ũcio wahonoka rĩu mathĩna matiũkaga nĩ honokeete nĩguo nĩ hingo rĩcio ta ndahonoka no akarigwo atĩrĩ ngĩgaka gũkũ guothe rĩ ndĩrakagĩra ngoma nĩ tingai ndĩrakagĩra rĩu ĩyo nĩyo fan ya life
challenges cia life mĩkĩre ya maũndũ ya life mĩcemanĩrie andũ kũrĩa andũ akuhĩ kũrĩa andũ atugu kũrĩa andũ aceke all these people nĩ matũmaga tu succeed nĩ matũmaga tu deliver kĩrĩa kĩkwenda kũmerania atĩrĩrĩ nĩ ndamera inyuothe mũtuĩke member inyuothe mwĩ haha ndikana mwĩtagwo for the state mũgĩtwo for the case keep the state tondũ for the state nĩ main state no nĩ kĩ Ero ni mainstream online. Mainstream ya online. Kaya mũrathime mũtuĩke mũtuĩke online na mũtuĩke icingi. Nĩka ũndũ wa gwĩka, andu ekaga mũno nĩkũrũka, wa gwĩka forma. Yes. Mũtongoria kũnikĩria gĩkara kĩmũno. Na kĩndũ mũri Riria nĩ mĩthemba. Tũronire thirikari gĩteng'eragia na Etagwo Maina Njenga. Maina Njenga nĩ my first cousin. Nĩtũĩ ũrĩ. Baba wao rĩ, mami wao na baba nĩ anyita. Wanyita. Maratengeranagia thirikari maratengeranagia nake. Nĩ gacagua. Nĩrigiji. Na kĩrĩa mararũĩra rĩ, atĩ no ũgũtuĩka kingpin wa Gĩkũyũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, kingpin tũkũrĩ. Nĩ kingpin tũrarĩ. Uranyita kingpin. Uhuru tũrarĩ kingpin rĩ. Mũratigirwo. Mwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũrehe wacokara mũrehera Njaruo amũthaitha amwĩra atĩ rĩu no kũmũtongoria. You see, things of the kingpin, not the kingpin. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũmũmenyithia na mũthiĩ mũkahunjia. Gĩkũyũ-inĩ kinyi kana mũthamaki ndaturagwo nĩ ũndũ wa we gũikara thĩ tũbangane kana nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka champion wĩke maandamano kana warie mũno atĩ nĩguo tuĩke kingpin wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ tũtirĩ kingpin ũthondekaga ũguo. Njaruo na ikamba na Baruta nĩcio mathondekaga kingpin. They create nĩ gwaka makaga mũthamaki nginya agakũra. Rĩu ũngĩrora Raila nĩ gwakĩtwo akĩtwo nginya ũngĩrora Kalonzo nĩ wa gwakwo Mudavadi nĩ agwakwo. Gĩkũyũ-inĩ rĩ mũthamaki athondekagwo nĩ mahinda. Wanyita rĩrĩa nĩkĩ tũrabatara thaa ici. Hingo ya Kibaki rĩ tugaga Moi must go. Nĩ Moi twaingataga. Hingo ya Uhuru rĩ nĩ kũmũruta twamũrutaga njera ya ICC. Ugo gĩtũmi kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ihinda rĩrauga atĩ what is the demand? Ihinda rĩrĩ rĩra demand kĩ? Rĩra demand atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ nĩena ng'aragu. Nũũ kũrehe solution ya ng'aragu? Mũgĩkũyũ arenda gũcokeria Ngai wake. Nũũ kũrehe solution ĩyo? Gĩkũyũ marehe need basis. Tũtirĩ na mũthamaki. Ta rĩu Uhuru rĩ atuĩkire relevant rĩrĩa twamũthurire second na agĩthira nowe atũrire cirĩtie nĩ mũthamaki no mũthamaki nĩguo gwakĩagire agĩtũrehera Raila. Nĩ mũcono ndagĩka ya mũthia ndĩronire kwendera kuonire ũkuĩte mbũri kũrĩa gwake mũgũnda. Na nĩ kwĩ arĩa moe makua. Kiu nĩ gĩconoko kĩrĩa tondũ tũtinona na Kibaki tũtinona na Moi ũguo tondũ nĩ kwĩrigwo na kwaga kũmenya mahinda. Gĩkũyũ tũtirĩ mũthamaki wa generation. Gĩkũyũ tũrĩ mũthamaki wa ihinda rĩrauga atĩ rĩu rigiji no ĩkorwo gĩciria tondũ nĩwe namba 2 atĩ nĩwe ũkaheo nĩ Gĩkũyũ. Reke ngwĩre Gĩkũyũ gĩgatua 1 week to the election nĩguo makauga na no ũcomoke na ũtuĩke president. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ akĩrĩma. Mũgĩkũyũ angĩenda kĩrĩa ugo ndiumere wa mwana wĩra Maina Njenga na wĩra Rigiji mahorere. Namba 2 njiguaga makĩgĩta ciana cia mauma mũthiĩ mũkamũria atĩrĩrĩ maithe mao rĩ marĩgetha simple as that. Rĩu matige mũkamũria hatirĩ ona ũmwe hau ithe warĩ mauma. In fact ũyũ ũngĩ thĩ mũtikĩrithania. Nĩ ũndũ wa matingĩmenya nĩ mekũigua. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ tũtige kũng'ang'anĩra gũtuĩka atĩ no gũtuĩka kingpin. Maina nĩ my friend mũrata wakwa mũno. No njũrie atĩrĩrĩ Maina nĩ ĩkoragwo na kanitha ngana ũrĩa ngĩonaga nenda-inĩ. Hihi nĩ tũkũmuona gũkũ kanitha-inĩ wakwĩra he is your first cousin nĩ agũka kũnyitĩrĩra kĩroto gĩaku. Ndagĩũka ũcio nĩ tũtwakinya nĩ ũhoro wa iroto-inĩ rĩ tũtiguanaga. Anjĩtire ngari tondũ ndatiga kũnyua mbakĩ nĩ ndatiga kũhenia andũ ndatiga gũtunya andũ akĩnjĩta ngari nĩkĩo wonaga rĩu ngĩhunjia.
kira mjo kana kahunjia muno no tuli atiriri ile mwakiri inde like mwali nzira shini mwali mwana kwa mkihigisha na kana mwana kwa twadurire tuhigishanite watu kali ukumari hii ni kwa yana resistance twadurire tuhigishanite tutiaturaga twi kindu kiongo kimwe ni kuria tuhina twahenagia andu tutiaturaga twi kiongo kimwe tondu niari na maundu make na ndari maundu make makwa ndari na kioneki giakwa ndenda ku drive na na kioneki giake ndenda ku drive handu hana gena cioneki igere you can't lie ona mugikorwo you are not angel ninge ndiendete kunywa bati na ndiendete gutura matu na ndiendete guchangia uria andu mekuragwo kana uria andu megutunya indo ciao nigetha njikare wega niere kigithi riu ira ni urari haha ndironire andu aria mari kukirie mu turamahire that's my passion I like giving I like helping ni ndetagira wega ndina kambuni ngwicio na njikirite ni ndethumbire ni kambuni yakwa ite icio na gitege kio na njikarire ni kambuni yakwa I make money gitege kinyendegia 2.5 million set in money I make money na dia o wiki dia kwa jige tani no kinyareti unidi bote ndio ndio ciake udiketerera ati wewe ndio ure gari bari kana udiweke udio tunya matibesha shilingi 5 atashuke shilingi hizo ndio shenzi there is no need what is very important nenie de menya tere na mongo de na kirathimo de na cia kuruta wira na de na ngai wina kai gutinda takika na gutinda takithia na nikio tunywe tumwira mwihokeka na gutwarithie na ndukende gukompete na mundu reke kwire Kikuyu trend na Castro media ri no mukorwo mukioya haha uguo vision ya uyu na vision ya uyu so you don't compete with him ewe shidana na mundu asia o mundu wina kioneki na wale kiti gushidana na bamasi ni wate kioneki tondu ino ko bamasi kioneki ya kale kilomita mu ndio ya kile kilomita 2 you shidana na mundu wa kilomita mu don't compete with anybody set your pace tano no kudengira na set pace ya kuya sete na hemie yake sete wako remo kwa ina maya ndio meruko weko ina ndio ina somali meko ina ndio ndio ko toma somali moko meko ina ndio ndio umba kukiona mukata rege ukenda huko meko ina ndio todi na agenda ya kwemba wa kuyudi utali wira muyudi uranywa fangide burute fangide muyudi uranywa dawa cia kulevya muyudi muishi muyudi those are the people kiburi gutiri mundu ko mwene so danadika meteri diteje maita tutatu kuleto ni maita kuli na mele na kahyo ni kenda na hiyo sio ndio makoto mkifanya kujira sana ndio ndani hiyo kwa biliro kwenye ngoma itamaya kairo mashini ni yako nyongo mashini kana kutaira yonde kule njira ni kushikona nakikuta hiki kauto kama ndekile wete kila njira ni kushikona heka message uri batumiro kero he murigo umete kuna urokarina unaanza kwenda kumsikia Abdulaziz na Sharif Abdulaziz huko kama likaja mkamesi kuna de kamete na kamese chikauri ligado de kile milioni ndate dijera ngado komile milioni ndate questo tofikina hata wauzo mmoja ano yakishoka katika hatua ya rangere ndio kenzo ye ndio wote toko hilo kanisa kanisa ni kuna pia kanisa ni kuna pia what are the four pillars ya kanisa ya sema kwa ndio Nigga tushoka kawali moishi. The four pillars ete. Like kanitha no ori. We kanitha ibaga itushia integrity. The kanitha no ori. Wa mbere ina tokoria. Kanitha yako ina ngonia tu. Igacoka igagia ina management na ina edometa kwa secretary. Management ni secretary treasurer ugo. Now athuri council of elders nio ena kanitha nio manager nio bahekile maundu mothe igacoka igoka kwi management no management ni the normal structure of the government igacoka ni hari secretariat nio iranaga kioneki
Uwe ni technical part. Ile rana kwa. Alafu ndio na youth department, the women department, na ndio na developmental department. Developmental department ile ndio yake project. Ndio na foundation, eta kwa mfalme wa Amani Foundation. Ndio ikarama ila macho. Itishi kinyesi yona. Ndio ishi meta sasa. Hadi kidogo sasa. Leo nidi iponta kake iga material to kuzuri na mashini ya wala daga material. Ishi kisiode tutadekele mukuni na no kutule we no kutule na kwekere mbe kumula waje otera wo leo ule kita ko cloning. So the pillars sia kandida the intellectual pillars the development. First of all, it is empowerment, physical empowerment before you get to spiritual empowerment. Tutau no kwenda we muici gwire teha kurukia kuhonoke ule rore ali chepele ura hono kore ya kiona bulu geto tutaki ndo kwa wana na kioli na tukanende gweta tindu ate we otiga umaraya ati honoke uifuate Yesu ucoke uikarage hawe ro Yesu ya Yesu na shuka moko maya maku gai toga gara di maira moko ma du nyaka kudiri na kiu kitu magodi kiu ni kitu magodi kwa wale umaraya ni kwa na pesa ni ba wikira pesa mkuu ndio kale ni sina pati tutira geriti suna doa ni soka kana tu todo no ahuna duga ikratili urenda kia mwili ndio wa pesa ni wewe ndio na pesa hiyo ikare hangu ile mundu ile kake muikagia ndika muhekirira akaigua tani guku ndana ke ndio mekumuraga keyboard hali amu wao no musia todo dugira mundu ndiga family dewe tagi tiko yo faso da hapa ya muikire tamwelele nuna pafu mukushuko ikana no musi uye na uko mzidi ukushuko kama wewe aikira kata mu kwa jeri Magita, kule dawa yake toni wakati nenda kwa kichuni. Kichuni ile kila fatara onyo mai maji. Unaona kile maji ile. Ula fatara tu kunyo mai maji. Ikarurumuka. Oh, ikarurumuka. Wanyo mai maji ukarurumuka. Ukari yomyo. Lokanyira ta uto kunyo. Leo atosho nipo dokumenta wabero kapo kamera dokamonye source of income dokamonye umureka leka you have a change, you can change the things can work negetha tiendo to ndira bari kama community igake mani ne kile bari kwa kuria ri eno ne rero tutarere kanitha umbere hari ri umbere mathaa ma kanitha wapere ni mukoko kutuka member wa kanitha ni good. Muy buena idea, Kuri. Leure, kanitha iko barabara ile ya Slash Avenue. The Slash yumete kuma hale bari gitia batete ugo. Egathie nginya Uhuru Highway. Na kanitha itoe handu hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Na right opposite ni hari stage ya basi ĩtagwo Easy Coach. Ni hapo na railway station. Wote hatu hende iriga ndikyo kare wana Kahawa House ile nyumba ile shinyitanĩte na Kahawa House ni ya girili. Okay, mezzanine floor ni ghorofa ya mbere tu ĩtagwo Makurihite. Itoganisha shikara meza na umeme au karibu sana. Thank you. Na nini Ahunjia wako huko? Anine ni wa metapo. That's on a lighter note. Tinaita note. Wa metapo. Ndio wa metapo. Mudu nikukwatagira. Jino wali. Kitu kiasi. Na kitu kayo ni kai. Kiafu. Utili. Nikai yakwe ari Joshua ndako negera itura ria ari. Agekwe mwira igira kuna oye juma. Umia tu acio nginya we nyitire kundu kundi. There is no free space. Fight for his country. Na wanyita ndukari ndikareki ino nyumba igatuka ya leure namba cia thimu ni 0722 239 555 0722 239 555 guku gutire appointment ukaine time
I'm there for you. God bless you. God bless you too. For the sake ya camera. God bless you. Yeah. Video mwe tukurekeria umurori na akigwa kanitha ekuria tauni ege Selassie Avenue wigire ho Nairobi Aviation ukihandu hetagwo Coffee Plaza meza 9 floor floor itoga na tukibia the murathimu na ndocio nero ritu na thikiriria othe murathimu na ndura wa wathingi ni akwendete muno. Karibu sana kanisani kuma Monday nginya Sunday ngoragwo guku. I'm here. Nejikaga counseling, nehoyagira andu arwaru nginya akoina cancer, nehoyagira ndina miujiza that is ndirihagia mujiza ukatwarie na guko ndija kahora. Until next time. Bye bye. Thank you. God bless you.